Idongo kuma itoreni ria Muthega kaunti-ini ya Kiambu uyu ni undu ubatie gucokererwo. Njeri wa Wambui araturehera rugano rwa Wini uria watigire wira wa kwandikwo niguo arumanire na kioneki giake gia uthondeki wa indo cia kinduire. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino ya mwanya iria tumathirwo ni Njeri wa Wambui. Itora-ini ria Muthega kaunti-ini ya Kiambu nikuo turacemania na Wini wa Ndungu na uria werutire gucokia rui mukaro na njira ya kuriukia utheri wa nyungu iria ciahuthikaga miaka ya hau gabere. Rugano ruria Wini yambiriirie wira uyu rurarehe mbica ya mundu uri na wendi waguo na njira nene amu mweri-ini wa gatatu riria maruru ma COVID-19 mambitie gucaca guku bururi-ini niguo Wini atigire wira kuria andikitwo ni kambuni iria igweta guku bururi-ini na nginyagia umuthi Wini ni aratara umithio wa itua riri riria ringiaciririo ni andu aingi gukorwo ritari riega. Andu aria mekuhota guthondeka mbeca mawira-ini macio kana guthondeka muturire wao ri ni aria maretikira kuruta mawira na njiraga andu atiri gutire mbeca ngarange na gutire mbeca iruri mbeca ciothe cia Kenya ni ihanaine kana uthondekire nyungu atanga ndoro kana uthire obici na tai othe marehaga mbeca muci kwaya gukorwo hihi kaingi andu riria mona indo ta ici marikaga kuga ati ni ihitukitwo ni mahinda no indi ni indo cire bata wacio ta uria Wini aratariria. Tariu ngirora thuburi iria tuhuthagira ici cia aluminium ri ndui thondeketwo naki thuburi iyo irugaga haraka ugekira kindu ndagika 3 ikahia irio iteaga nutrients ciothe hingo iraruga uguo nikio wonaga tariu irio iria cirugagwo na nyungu itherukitio ri cie mucamo tofauti ingikorwo ti ya riumba ikorwo ni ya muthanga ono mitiriti maita igana rimwe no ikuita mai. Guthondeka nyungu imwe kuoyaga ihinda ria thikũ 21 na ikoragwo ikigererio ikiro ngũrani kuma gukio ndoro ino niguo ituike riumba ringihuthika guthondeka kindu kina bata na makinya mothe makarumirirwo nginyagia muthia gugakorwo na nyungu ici mithemba itiganite iria Wini endagia. Unaenda kwa mto, inachimbwa, ikishachimbwa inabebwa inaletwa hapa, ikishaletwa hapa inakanyagwa. Kuna ile kuchanganya aina mbili ya matope, kuna ile nyeusi na kuna ile nyekundu. Ikishachanganya yote inakuwa kala moja, inapelekwa kwa workshop ndani tayari kufanyiwa kazi. No ona Wini akiendaga gucoka unduire-ini ndariganirwo ni ugaruruku wa mahinda na hihi agitukania na kaundu onete uhuthiri-ini wa nyungu cia na hau gabere maumirira ari ni kuongerera ugi makiria hari umbi wake. Tene miaka ya tene twaheagwo nyungu itari na muberethi nyungu ya mai ma kunywa yatiranagio handu kona-ini ikaigirirwo gakuniko na gikombe mundu ukago gatahia ukanywa ukaigirira gikombe kiu hau gikombe kiu ni kiahuthagirwo ni andu makiria ma 10. Riu tugiciria atiriri tondu turenda ku improve hygiene ri twikire muberethi uyu nigetha mundu oka ri ukoya gikombe giaku ugoka gatahia mai maku watahia mai maku ri ugeka atia ukanywa muberethi uyu no ikare ha miaka 10 utari wauma. Nao ta biacara iria ingi Wini ariona gicunje kia morito maria gereire na hihi makamuhe githomo kia uria egutwarithia wira uyu na mbere. Ria mbere twakuire nyungu igana ciakinyire 40 tugikara thi niona ndiakomire for 2 nights ngeciria riu ri tureka mathabu ma kuruta riu maya ni mathabu ma kuruta. Changamoto zile tunapitia ni wakati wa mvua tunapata hakuna ile production mzuri, tunapata ya kwamba hazikauki haraka. Reciria riri ria Wini riukite o riri thirikari ikoretwo igithingiriria mbeu njithi kuhimbiria kothi cia moko iria cingimahe mieke ya mawira na meririria ma Wini ni atirita na riri hamwe na wirutiri wake ni githomo kingiteithia mbeu njithi kwaga kunyarara mamwe ma mawira maria monekaga ta matagiriire. Ino ni imwe ya nyungu iria ciahuthiragwo ni amaitu aitu kuruga na hau gabere no andu ni mahanite ta maciriganirwo no hihi ni kwaga kumenya bata no thaka wa irio iria ciumanaga na nyungu ino ni amu ni cia bata miri-ini itu.
Ngiribotera Kameme TV ndi mwena wa Muthiga kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Thegio Njeri wa Wambui ni undu wa riboti o ngakihoka we ndukiri wa kiriganirwo nyungu na no gicihuthagira wa kiinuka kuri ogo mwena wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ni ngatho muno makiria ni undu wa riboti o tugithie na mbere. Mbeũ njĩthĩ matanyihiire 200 kuma mwena wa Shamata kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na motaro megemainie na uria mundu abatie gwithema na mathina ma kimeciria. Ni kampeni ithaganirio irima-ini cia Aberdare orire ngahia cia kimicii hamwe na cieko cia kwiruta muoyo irongerereka mwena ucio. Mwiruri wa Kang'ara na riboti ino makiria. Uthuthuria ukoretwo ukihithuria ati Akenya aingĩ nĩ marĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Kaunti ya Nyandarua nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikoretwo ikĩandĩkithia namba nene ya haro cia kĩmũciĩ o ũndũ ũmwe na ciĩko cia kwĩruta muoyo, kũrĩa Shamata nĩ gatagatĩ-inĩ ka matũũra marĩa matororetie ndeto-inĩ ĩno. Tariu muthenya wa kiumia ni hari mwana werutire muoyo wa miaka 14 na aingĩ gũkũ Shamata nĩguo kũrathi na mbere. Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ, rũhonge rwa wathani ũnyitanĩri-inĩ na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathaganĩtie kampeni ya gũtara mbeũ njĩthĩ uria mangĩthema mathĩna ma kĩmeciria. Ithuĩ twĩ haha nĩ twathiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ, nĩ twa-enjoy, nĩ twa-relieve stress na nĩ twaigua nĩ twa-accomplish purpose itu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Committing suicide is solution nĩ kwaria na andũ tondũ a problem shared is half solved. Nĩ tũkũgeria juu chini kũgeria kũnina kaũndũ kau nigetha gatikanaiguĩke rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyandarua. Mbeũ njĩthĩ matanyihiire 200 kuma mwena wa Shamata nĩ mekinyĩtie irĩma-inĩ cia Aberdare kũrĩa kampeni ĩno ithaganĩirio itacokia rĩrĩ oho rĩgĩtanywo gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Especially during this period when we have our children at home, we need to continually protect them. Part of the team that we have come up for this hike with is the youths, that group that is in school. Quite many of them are with us in this hike today. And that is a group we really want to make sure that they grow healthy in their minds so that we can have a very healthy community. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ acakaĩte namba nene ya Kenya arĩa makoretwo magĩte mĩoyo yao oro mũthenya, ikuũ iria ikoretwo igĩakĩrĩrio nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Ũmũthĩ twauga nĩ tũgũcenjia ũrĩa twaragia, tutige kwaria mathĩna, tutige kwaria atĩ no niĩ ndĩna mathĩna, twaria atĩ ithuothe twĩnamo na tũngĩnyitana twaranĩrie o mũndũ na mũratawe, hatingĩkinya handũ hau hagũkorwo atĩ mũndũ nĩ ekwĩruta muoyo. Akenya nĩ morĩtio magenagĩra igucĩrĩrio cia agendi hĩndĩ ciothe marekwa me hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria, ataaramu makiuga ĩno nĩ njĩra njega ya kũhukia thĩna ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengio Mũirũrĩ, na tũgĩthiĩ na mbere, kwĩragwo wathe ũrĩa mũru makĩria no akwaga kũhingũka maitho na meciria, ĩndĩ wathe wa kwaga kuona na maitho ma nanja ndũgũtingĩrigĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩambatĩria mũtũrĩre wake. Athuri erĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩthondeka thabuni kana mathabuni ma mĩthemba ĩtiganĩte na moko mao na thengia gũkorwo marĩ na wathe wa kwaga kuona. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkorwo na wathe ti kuuga atĩ hihi mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũkinyĩte mũthia, no ĩndĩ no akorwo na kĩheo kĩngĩ Ngai amũhete na angĩkĩrutithia wĩra no akorwo akĩgunĩka na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ. Athuri aya kuma mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ona thengia wa gũkorwo na wathe wa kuona makoretwo magĩthondeka mathabuni mĩthemba ĩtiganĩte.
Karani wa munene niwe urugamire wira uyu na ona thengia wake guciarwo atekuona akoretwo agithomera wira wa guthondeka indo itiganite mwena wa Nairobi na thutha wa ihinda akiona ni wega acokeria guku mucii na akinyitana na aruna ake na makiambiria guthondeka mathabuni wira uria makoretwo makiruta kwa ihinda ria miaka 15. Riu ndiwe ndanabitũkĩra kũndũ kũingĩ ndari Nairobi ndataga wĩra gũkũ kwa thondekagĩrwo matawa ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ mwena ya Kisumu kũruta andũ kũthondeka kĩrĩa indo cia moko mĩgeka na mĩcumaa na indo ingĩ na rĩu ngĩona rĩu njoke gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga na ngĩikaraga gũkũ ũguo o tũkĩrutaga wĩra gũkũ mĩciĩ-inĩ mĩgũnda-inĩ nĩo ndacokire gũkũ obici-inĩ ĩno rĩu tũkĩambĩrĩria kwana na WhatsApp training program ya World Bank yarĩ gũkũ yathomithagia andũ kwana processing ciothe ciathomithagio no rĩu nĩ ndawa ile ya chemical processing matukanagia chemicals tiganite na guthondeka mathabuni matiganite kuma kuri wa guthambia nguo kioro nginyagia wa kurana na jamthi wendia twendagia rokari mundu wothe angioka ne kugura na ate tutenda tunini tubeanga ngo ofisini na tukamenderia na ni muga thabuni ucio witu ni mwega kiria kimateithiriye na njira nene ni kwaga kuira na magetikia ati no marute wira uria rutagwo ni andu aria angi matari na mawathe na marute na njira njega makiria kaundu kana ena voti wako ni arute na guti mundu ciara gwakimenya maundu mothe no nginya maruto koguo na thirikari no ikorwo ina challenge ona ikata bindi kwa na mundu atagwo dato district applied technology officer na nimambagiria nyambu cia kuruta andu kaundu kosi nini tu onako le asumie ta ithano ugu kana ta meri thatu ugu na mundu akakwata ni akakawira gakuruta riu mundu ucio andu amaikarite guku mundu ni ageria age kaundu gagwika ati kaundu agika kanini ka muthenya na kona riu kanyamo gake gakuruta John Muriuki Gacoki na umwe waria makoretwo magithondeka mathabuni maya agitutariria ati no makoretwo makiyonera mbeca kuma kuri thuguri ino kuona marikia guthondeka thabuni no makoragwo makiwendia keti no yeta kirikuo na finances itu korwo ina mbeca no tubote kuthondeka na wingi leo tu na shortage ya mashini cia kuthondeka na container cia packaging na matiratigira haha inde ica ikuhi ni megukorwo makiambiriria nginyagia guthondeka indo itiganite ta micuma na maguta wathe uria moru makiria no wa kwaga kuhinguka maitho ma meciria no inde kwaga kuona na maitho ma nanja tigitumi kiiganu gia kuremwo kwiyaka muturire-ini kwaga mbeca ni urimu ici nicio ciugo iria Karari akoragwo akira andu kanitha-ini wao ati ona thengia wa gukorwo wina wathe hena undu ungi ugikorwo ugika ukuhe umithio muturire-ini handu-ini ha Kameme TV kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kieri. Thengio muno makiria Wainaina wa Kieri riboti ya gwikira hinya muno makiria kuma kaunti-ini ya Kirinyaga no tuwe kigwa thini wa riboti o maundu mothe makiambagiriria meciri ni wanga gukitekia ondu korwo no hoti ndungi kihota no ikiona thuri acio thego korwo matikire no hoti wa kuona ni merutagira wira na moko mao na magikorwo magikinugia gitunguru kwa micii thengio muno makiria ni riboti iyo na wikinyiria hamureri wa Kameme TV ni twekeraga turuma mohoro maitu na ni ngatho muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkĩambĩrĩirie ningĩ tũno ngari wa Kamau twĩkiuma na Wangũi wa Mwangi nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai enda gĩa na ũtukũ mwega na wa ikiumagara gwĩthũkũma igakĩrũma moko raria thayũ.